Nitwacokeria tukumenyithia maria mangĩ tũrĩ namo tũrĩa mahanĩkĩte. Ateteri a ihoto kuma Dagoretti ya Rũgongo nimeyumĩrĩtie na gũkũmithia mĩario ĩrĩa ĩrahunjio nĩ ateti ĩrĩa maugĩte ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ gatagatĩ ga atongoria a gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhunjia thayũ matũũra-inĩ ma Kawangware na Kibra. Ikundi ici ningĩ no ciũrĩtie mbeũ njĩthĩ gũthemana na gũkorwo makĩhũthĩka nĩ ateti ĩndĩ meyandĩkithie aiki ya kura rĩrĩ twerekeire mwaka wa gĩthurano kĩnene. Oho nĩ morĩtie commission ya ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ NCRC gũikara ĩrĩ cemba na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho ateti arĩa maratũhũka mĩario ĩngĩrehe rũmena na ngũĩ. Hamwe na tũrĩ andũ tuikarĩte tũkĩmenya tũrĩ arata, tũrĩ brothers and sisters, tũtingĩhota kũrũa nĩ ũndũ wa politics, na nĩkĩo tũrauga ũmũthĩ tũka haha kwaria maũndũ ma peace na maũndũ ma thayũ. Na niĩ njugaga kava thayũ ona mwarumana nĩ mũndũ kava thayũ. So naimiza majenzi wetu, tafadhalini tuimarishe amani. Hata ukinunuliwa uende upige mtu mawe, usikubali. Chukua hiyo mawe ikusaidie kujenga amani mahali pale, kwa maana nyinyi ndio mara mingi Gen Z ndio hutumika. Amani daima, amani daima.